Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, nindakunyita ugeni thiini wa tabarira ya mumbire wa mwanya, na thengio ni kunyitanira hamwe na ithuĩ, na nĩ thengio nĩ gukorwo wi hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya mumbire wa mwanya nginya hau tukinyĩte. Ngai arokũrathima mũno nĩ gukorwo wi ũmwe witũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jenny Wacege, na ngakena nĩ gukorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtanathiĩ mũno, ngwenda gũkũririkania twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV/Church, mwena wa YouTube Theophilus TV, na no like, share, no comment, ona urie kiuria kiria ngikorwo nakio. Na oho twina hena namba ci hau the 0742 414141, iyo ni ya SMS, na kuna 0742 383838, iyo ni ya WhatsApp for counseling, for inquiries, kana undu wothe ungienda kuria kumenya about Theophilus TV kuria tukoragwo, na Ngai nĩ gũkũrathima. Muthenya wa ũmũthĩ tũrĩ arathime mũno nĩ tondũ twĩna mũgeni wa mwanya, na o hĩndĩ ciothe ngũrehagĩra mũgeni wa mwanya na ngakenera Ngai. Na ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno nĩ tondũ nĩ mũndũ ũtũmĩte theke chini ya nyuma ya hema, agatũma ngene mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Etagwo Alex. Alex, yes. Karibu sana. Asante sana. Thengio nĩ gũka gũkũ gwitũ. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ndakugeithia mũthenya mũthĩ. Hamwe rĩtwa makwa nĩ Alex Njagi, nyumĩte itũra-inĩ rĩa Kasarani Santon. Yes. Thank you. Umĩte itũra rĩa Kasarani Santon. Yes. Kũu nĩkuo ũikaraga? Kũu nĩkuo njikaraga. Yes. Ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Nairobi. Nairobi? Yes. O Santon? Nairobi. Yeah. Okay. Nairobi nĩ nene, Alex? Ũrereirwo? Ũciarĩirwo Nairobi specific ĩrĩkũ? Kũ? Mama Lucy. Okay, ũkarererwo Mwiki? Okay. Ũguo nĩ wega. Na okay, nĩ ngũkũria hau tondũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩna Gĩkũyũ kĩega kĩraciraidi. Kĩrĩnyaga. Ũyũ wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo mwĩroreri witũ, koguo igua na niĩ ndatwistirwo rĩmĩrĩ ũmenye ndĩrathiĩ Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ twathiĩ Kĩrĩnyaga na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Alex, waiga ũciarirwo Nairobi, ũkarererwo kuo, na no umĩte, aciari aku nĩ a Kĩrĩnyaga? Okay. Mamu wanyu na baba wanyu twĩrĩra metagwo? Mamu wakwa etagwo Susan Wambui. Na baba etagwo Peter Mũrĩithi. Peter Mũrĩithi. Othe nĩ a Kĩrĩnyaga? Ũmwe nĩ wa Kĩrĩnyaga. Baba wanyu nĩwe wa Kĩrĩnyaga. Na ũkĩoya kĩrĩa ya Kĩrĩnyaga? Na nĩwe ngĩoya ruga yake. Ũkĩoya ruga yake. Na nĩ wega ũguo. Ruga ya Kĩrĩnyaga nĩ njega. Na
Ugacoka uciarirwo Nairobi. Ugathomera ku primary? Joytown. Joytown primary. Secondary? Gatwanyaga. Gatwanyaga. St Paul Gatwanyaga. Eku? Na kuu Thika. Thika. O bado o kuu? Na Kiganjo. Kiganjo. Okay. Thaa ici wĩ college? Ukuthomagira ku? Thika Technical. Thika Technical. Okay. Joytown, Gatwanyaga, St Paul's? Ciothe ciĩ Thika. Koguo we ũcezagira Thika. Haya. Joytown is a special school. St Paul's ni special school? Ni regular. Okay. No ũtwĩre hau ũhoro wa wathiĩ special school, wacoka wathiĩ sukuru a normal school? No, gũcenjia tu environment. Okay. Okay, request kana mami wanyu kana aciari maki request? Aciari maki request. Oh, makiuga uthie a normal school. How was the experience? It was just fine. It was fine. And challenging sometimes. Oh, very challenging. Yeah, regular. Regular nĩ yari challenging. Nĩ tũgũka hau. Nikio twĩ haha nigetha rĩrĩ tumenye tu challenge tugua wagereire rĩ nigetha mũndũ ũngĩ erute nawe kana athome amenye ndirĩ nyika. Haya, nĩ twambie nĩ waciarwo, nĩ wakũra before the primary school, kana o gũkũra-inĩ gwaku rĩ nĩ ha wamenyire wĩ special? Ulijua aje you are different from other people? Nilikuwa niko ni polio nilishika. Polio? After 6 months. Oh, ulishikwa na polio after 6 months? Okay. Yes. Na ulijua ama ulijua tu venye ulijijua ukaanza kuona uko different? Venye niko different. Okay. And how was your experience na aciari yaku? Aciari yako? Like walikuwa na kufavor ama walikuwa na kutreat normal na kama hawa watoto wengine? Or they were just loving? Yes. Okay. Na experience yako ya shule, primary school? Primary school? Experience ilikuwa ngumu vile. Ilikuwa like normal school. Normal tu? Okay. Yes. Na ni wathi primary school? Okay. Nursery? Kana ndongeriri kana? Nursery, nursery, taoni. Nursery, grade 1, grade 8. Suguothe wathomeire Joytown? Na kuu life ni kugo kwina andu aingi? Mana wheelchair na classes. Yes. So life was very normal? It was very normal. Na yani kuu ri mugakorwo mukona experience almost not the same but mukona experience the same? Yes. Koguo ndwari na maundu maritu ku deal nayo? Na waima cukuru woka mucie? Ni aciari maranjiraga ulikuwa amekujia. Koguo maica maku he handu wakinyira kiugo maica maya ni maritu kana we different kana ina ku affect ama ulikuwa tu sawa? Niko tu sawa. Ulikuwa sawa na uko sawa? Aciari aku nio makwirire ni polio yakunyitire? They give you a story? Niguo maranjiraga. Wi munini? Okay. Asa ndakula. Wakura wina miaka igana? Hau 13, 14. Okay. Niguo ndanjire kumuria. Niwe kuria? Nikidaha nikideo. Ukiuria baba wanyu kana mamu wanyu? Ukimuria niki? Tatwire ga story kau tatuhe uria wamuririe kana kire giatumirie umurie? Kiria. Ni uria ndirona andu magitembea matari na crutches, andi na crutches. Au ni ongiaje kumuria. Yes. Ukirigwo hai niki nie ndira maguru matatu na angi barathi na meri? Na wamuria gikwira atia? Akijira ati ndirajire kukinyaga au adwa gine straight gikinya au mieri 6? Agigutwara thibitari? Kuma hau namuria. Kuma hau namuria cida cingi. Ndunoria ringi? Asa. Ndurenda kumenya muno? Asa. Okay. No hindi yo ni witikirite? Ni nditikirite. Tondu twanakorwo na andu thiini wa gibindi giki kia mumbire wa mwanya ugakora mundu haria emenyeire ri akiaga kwitikira. Ukona mundu ni areganire
we ni waregania kana wetikirire ulijikubali tu like ndore wa corona issues na kwirega? Ni kujikubali tu. Ulijikubali from the word go? Kabisa, Wow. That's very nice. Ni kujikubali tu. Ugetikira niguo ndi mumbire ndi na mumbire wa mwanya na ugathie na mbere na maica. Wow, uguo ni wega muno. Okay, koguo ni werwo uhoro wa uri mami wanyu ri muciaranirwo na andu igana mwina ciana kwanyu muri igana? Ni first born. Na Lewis ni second born. Lewis Gitau. Lewis Gitau. Niwe second born. Muri eritu? Mutire na ungi? Okay. Ndwekinyaga handu taru mugikura ukambia kujicompare na Lewis? Kugo wewe we sawa na Lewis sawa, like wewe ulikuwa tu umekubali. Oh, we thank God for that. Okay, na riu ri Alex, we very young. Kwa ni Gen Z, uko na miaka 25. Wewe ni Gen Z, si ndio? Ugira before tuendelee, unaweza ambia aje mtu mwenye ako in a situation pengine not kama yako exactly, but anakosa kujikubali. Tondu twanakorwo na andu acio haha, kana twanakorwo nao, ukora mundu ucio ndareitikira, ena anger, ena bitterness, ena issue, ungimwira atia? Wena wathe. Ni igimwira tu ajikubali kuria ari, na agikira rucini akera Ngai ndeithia ndaumagara gicoka ndikacoke maboko matheri na aetikie ere wateti kwiremwo amenye wateti kwiremwo ati you can be anything you want to be. You can do. Ni nawe totally different. Yes, totally different. Thank you, that is very powerful. Yes, nyato gikwenda kumwira ukarora kamera ĩrĩa ukamwira ni sawa murora etikire tu etikire tu Ngai ena gitumi niki amumbire uguo Ngai ena gitumi. Na we college twamba twaruga primary no anja primary gutiari na thina primary we ni wakura aria aingie mathomeire Joy Town kana aria moi Joy Town, it's a good school ikoragwo Thika. Kugu we ni wakura utari na kaundu wathie mucia ciari mwi sawa magakena gukuona ugatiritwo ho kaundu kega na ruwe boarding. Haya ni wakinya ni waka KCPE ni ukuhituka? Ni nguhituka kana ni ukugwa twirema? Ndingikwa. Okay, ukihituka ndirahitukire na ndi wega. Urahituka wega piu. Riu ni wakinya ni guthi secondary school. Na Joy Town ni kuri secondary? Joy Town ni kuri secondary. Waga guthi Joy Town secondary niki? Kucenjetie environment. We ni mukigua tucenjie environment? Ni wathi school? How was the experience? Gatua Nyaga St. Paul's? No, experience here. Titi jodu mono. Yari njega. The first time one kwari na andu angi men disabled kana wari tu we? No, ni peke yako. No, peke yako. Oh, arafu how was it kuma kuingira warekirie kuma form 1 nginya form 4? Ngingira high school. Kithoma nginya form 4. Oh, the same school. Okay. Ndirenda twire atiriri ni waingira ni uko ciana iria ingi arimu maendete oza kuna mwalimu etagwo dadari kana ritwa riake. Yes, arimu alikuwa friendly sana. Friendly ni wari class teacher? Asa ari wa Githweri. Mwarimu wa Githweri ni wari mwega. Kugo ari very friendly from the word go. But onaya angi mari wega. Mari wega. Challenge ira wagereire kana okay not exactly a challenge kana kaundu karia kahianaga rimwe tage gukurituhira being in a normal school, in a regular school? Regular atire challenge teja ni kule mundu aguteithie agwira baadaye. Okay, nagi guteithia kuma hau ugakwira ukamwira ndeithia taringienda guthi bafu kukuwa bucket akajira we ngojea na kusaidia kaigwa lo kanidi mongetikira ukaigua arakwira baadaye na agathie na agathie ukaigua ru
Ni ũgwetha ũngĩ ningĩ ũmwĩre nisaidie. Aca. Ũgwĩka atĩa? Nikusaidia tu. Kao ku give up kana? Aca, mimi mũtũrĩre. Ndũngĩtinda ũkĩra mũndũ agũteithie. Andarenda. No ũcio nĩ ũmwe wera gũkuithia bucket akwĩra baadaye ndũkwĩra ũngĩ. Aca, kuna siku nilisaidia na akanisaidia. Hiyo mwingine. No ti kila siku wendaga gũteithio. Aca. Nini handũ hakwa nyendaga gwĩteithia. Nĩwe wĩkagĩra maũndũ. Nĩ tuge for example rĩ, nĩ gũthiĩ gũtwara maĩ marĩa tũthomire boarding. Maĩ mahehu kana mathambana mahiũ. Aca, mahehu. Mahehu. Gũtwara bafu na bafu cigĩkorwo hanene. Kana icio cia nyinyi ciarĩ hakuhĩ. Bafu nĩ ciguna sawa. Okay. O ni bucket tu kwĩrwo ũthiĩ shower. Okay. Ũthiĩ rĩu sawa. Kuguo hatirĩ atĩ ũndũ warĩ na challenge nene nĩ wĩkagĩra maũndũ maku mothe. Na kũhũra nguo. Nĩ wĩhũragĩra nguo? Alex, wow. Kũhũra nguo, gũthambia indo. Ũthambagia nginya indo? Kabisa. Mamu wanyu kũrutĩra wĩra wothe? Ũkehũra nguo na ũkĩanĩkĩra? Wow. Hiyo ni vizuri. Na wambirie kũhũra nguo wĩna mĩaka igana? Hau ndaingĩra class 4 hau. Class 4. Enjoy town no nginya mũndũ arutĩra wĩra wake wothe. Na hivyo ni vizuri. Na ũgakora nĩ ũrerutĩra mawĩra mothe. Kuguo na wathi gũkũ gũtirĩ ũteithio we wendaga. No ruga no wendire ta rĩngĩ 1 2 3. Okay. Ũndũ ũngĩ kaũndũ kangĩ wera mũndũ ta rĩngĩ agũteithie. Gũcererwo, ndũgũcererwo kana ũkinyaga mbere. Ndĩrarĩ on time. Ũtũraga on time. Nĩ wakinya secondary school. Nĩ weka KCSE. Nĩ ũkũhĩtũka? Nĩ ngũhĩtũka na D+. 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 Wageririe mũno. Weka course ĩrĩkũ? Ndĩreka technical. Ndĩreka electrical. Okay. Kuma mwaka ũrĩkũ? Kuingira thika technical. Ndĩrengire thika technical 2022. 2020 kwarĩ na corona. Nĩguo ingĩrire hĩndĩ ya corona? Aca 2021. 2021. Nĩguo waingĩra thika. Nĩ ũgũkorwo ũrarigwo course ĩrĩa gũchoose? Kana nani alikuchagulia course ama uliamua aje uchague hiyo course? Ngani KUSSIP nichagulie course. Nani alikuchagulia? KUSSIP. KUSSIP nĩ ũmĩũĩ? Aca no ndĩenda ũtwĩre ũhoro wayo ndimĩũĩ. KUSSIP nĩ ĩteithagia mũndũ kũrĩha school fees. Mateithagia mũndũ kũrĩha. KUSSIP. Nĩ sawa nĩ ndanyita. Rĩu nĩo ũgũthiĩ mũkaria nao magũcagũrĩra course. Okay. Na nĩ wendete course ĩyo? Nĩwendete biũ. Na nĩ kĩndũ ũhotaga na wendete? Na nĩyo ũrathoma nginya? Tiagũbocwo. Okay. Thaa ici wĩ attachment? The attachment ha Ngara Victory. Njĩkaga network and telecommunication. Kũu ndĩtegia andũ a Kenya Power, KenGen. Gũthondeka thimũ ciao. Cia ici cia Cisco phone cia kwarĩ na matũ. Cia Cisco phone. Nĩ sawa. Ũcio wĩ? Nĩ ũkũnyonia taima. Taima haha nĩ ũkũnyonia. No iria ciaragia okay, ndikwenda kũria kana iria ciĩna producer. Ata iria cikoragwo na producer maikara na thutha. No nĩ tacio. Cia radio. Ici cia radio. Nĩcio? Ndĩrona menacio. Makoragwo nacio. Iria mũndũ ahang'agia haha ũguo. Kuguo nĩyo thondekaga. Nĩcio thondekaga. Ndũgĩthondeka ici? Matithibotithĩtie bado. Ngaingĩra next module September nĩcio ngathomera ici. Mũndũ ambagia icio. Twĩre more about it. Twĩna ndagĩka nyingĩ we twĩre ũhoro wa thimũ icio kana kĩrĩa kĩngĩ thondekaga. No shit peke yake. And how is the experience? It was just fine. I enjoyed it. You enjoy it? Yes. Even today? For the end. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga? We? Okay. Na yarĩ nditũ at the first time?
Sasa yenyewe ndito niko na shida. Lakini sasa niko sawa. Niko na experience. Uko na experience. Nigeni experience. Tangu niingie hiyo place me inyata isini ndi sawa. No ria mbere mwambagia na theory kana practical? Ngalia for the practical. Na gutire theory hau. Utire theory ginya koria technical Ne kuna technical kuna theory. No hanga na gutire theory. Tire theory ni practical. Kugo woka ria mbere ugikora nduranyitithania na ndoiguire ta okuga no kosi ni nditu. Dina give up. Dona give up. Wamenye no kung'ang'ana nayo from the ginya ushike. Yes, nielewe. Na thaisi ni ugushika. Okay. Alex, ni ndirenda were mwiroreri witu utuhe before ni tuoka ginya wi college kugo mwiroreri witu ni amenya ati thaisi wi college na ni urathondeka thimo na wina no urathi ugithomaga na ni uguthondeka ginya ici ingi na we munini ri no amenyaga ni wambitie guthondeka taru na ciana ingi nini cirathoga indo makirutanagia ukona muciari ni ararakara tondu mwana ni athoganirie indo like no mundu cio kero hasa tiga kumurakarira agatuika food kana electrician kana kaundu takau we ni wari na undu cio wa kwenda kumenya curiosity ire ukoragwo na tuhe tuingi demo nini yasa demo nini tu dale tu ako relax tu ona ndumenya no urute horo wa thimu asa ndio menyaga nengi kola haha thimu wenda gutuika ki ni kugesi ya pilot wagesa ki pilot ona ndenda gutuika pilot by the way serious ni ungeanjurie kira ndenda gutuika ndikaire tukanini ndaigaga ndenda gutuika pilot na ndiye kuria pilot yagithire no tokoro my dreams are still valid. Yes, wagesagi urenda gutuika pilot twari hamwe ona ndenda gutuika pilot kwanja ndaigua ndatuika pilot kugo bagesagi turenda gutuika pilot ngikora haha ngika engineering ugikora gika engineering but engineering is a very good course. It is. Okay, kugo we ndwari no ndo wa engineering thiini waku like kuonaga ati wambirie wi munini ni haria tu wekorire course yo no kimienda ni course iri kingi apart from engineering ungigwa ni ungiuga ikiri ki engineering na nyone wira kana jikare ingika course ino ingi ni undu uri kuiguaga thiini waku ya agriculture nendete uri ukulima sana kulima muno na ngithike sagi ene maga nsusu na haga jembe wanapatia jembe na lima shosho yako na unaweza kulima na mshindanga kiasi unamshindanga kujaribu kumsaidia ukamuteithiriria ukarimira kana ukarima handu hatari harime gasiba Alex ni uguciba wega biu ukahanda ki niki uri wahanda gigakura ukaiga ndare ahe ahe gatujebe kana muteithia kukuciba nikuona wendete ukulima sana that is your future ile una ugatuika mukulima urime ki ukarima ki marigo na mboco Kirinyaga ni gukora mboco na kwa makorofia kuna na avocado okay kana ndwenda kurima Kirinyaga urenda kurima Patrick yake ndire ikora no ni wendete agriculture sana okay no amenyire ati apart from shosho wanyu gukuhe icembe ukarimeri what else ukumotivateaga na agriculture niki gitumaga giku drive horo wa kwenda kurima ne ugotu yes ne horia keria mudu asibaga keria sina si unasi okay na maanisha tariu andu mendete kurima ni ndu wa bia kuna mtu anasemaga ni ngurima nyendie inanipea side hustle kuna watu agriculture ni side hustle wakora mundu cie na wira wake na ni aruta wira wa moko make no akorwo na mugunda nigetha one mbeca he ungi nake ni araruta wira wake
no side hustle yake agriculture ni yaku ukorwo ena thukuma cia kuria ena gitunguru ena nyanya indo icio ndarenda gutinda akigura tondu kwina horo wa GMO na kiwi arenda agriculture akuwe yeye mwenyewe riu we niki gikumotivate ngi ndu agriculture Ndio wa pesa. Pesa Pesa is gikumotivate. Yeah, but agriculture is a good cause. Niki kingi uiguaga apart from the engineering agriculture, niki kingi uiguaga I want to go with this one. Hatiri. Agriculture is na engineering it. Your dreams are varied. Yeah. Na gotiri undu impossible maundu mothe wina where there is a will there is a way. Kwa hindi ri urenda undu ri Ngai ni akinyithagia. Ningi we munini, sinaombe we ni Gen Z. Na miaka 25. By the time ukinyie miaka 35 40 ni ugukorwo riu we utaweza. Hata saa hii unaweza. And what you are doing a very good job. It's an encouraging to others. Yes. To other people, it's an encouraging to even everyone. That you can be anything you want to be. Yes. And you can make it. Ndirenda twire atiriri twina mathaa maingi kuguo ni ndirenda twe story ni ndirenda twire experience kana kaundu ngigwa wa experience rena no wende gushare kwa experience maisha kana yes undu wa experience rena no wende gushare na mundu ungi tondu haha tukoragwo tukimurikana tukirumbuia na kuheana mwihoko thini wa gibindi giki tukorwo tukimurika tukirumbuia na kuhe andu angi mwihoko kuguo ni twendaga kumurika muno miturire andu mari na wathe different tondu he muciari ungikorwo ku mucie na ena mwana wake wagire polio na akagerera maundu-ini taringi mangi maritu akerwo mwana uyu anga ni tuthie kuna tukahoe anga ni kurogwo anga ni gwikate ugakora kwina challenge nyingi aciari mageragira na mwana ucio we ndari na say but I thank God we Alex we na say yaku like your voice is heard. Yes. Na we na aciari ega muraria mugasikizana ni ati ungihota kuma encourage either muciari kana mwana through we muturire waku tondu na hau ukinyite ni Ngai through muturire waku ni ati ni rugano ruku kana kaundu kariku ngenda kwira mwiroreri witu wa experience ire kana mu encourage ni igwenda ku encourage muciari wena mwana wena wathe ati ndukana tekera kumuhitha mwana ucio and usimfiche uyu mtoto mutware thukuru na koni Joy Town kana haria ena cia wathe etekere tu athie na athome. Yes. Atuike kindu kia bata muturire-ini atuike kindu mukandu kamuhithe. Yes. Tiwega kuhitha mwana tiwega kuhitha mwana na kwa nasikia tu aibu bali tu kumtoa tu watu watasema na watachoka. Yes. Watu wataongea na watachoka. Na kiu ni kirathimo Ngai akuhete. Okay. Yes. Umesema watu hata asisikia aibu. Matika igwe thoni wale tuciona ciao etekere tu mathie thukuru. You never know. You never know. Maundu ma Ngai mundu ndoe maundu ma Ngai. Mtu ajangi mbe Mungu. Ndio uhoro wa rucio. Kana rucio. Yes. Mambo ya Mungu ya kesho hujui. Kuna ni uthia kanitha? Thiaga CFF Kasarani Santon. CFF Kasarani Santon. We muyuthi kou. We active member kana we youth active. Active. Kana we musirika ile tu ya mabe. Active kanitha kau Kasarani Santon. Yes. Okay. Haya, rugano twari na ru haha agitwira we munini ri ndirenda gukoragwo nigetha we utwire rwaku agitwira munini ni athia kanitha muno nigetha Jesu amuhonie Jesu ni ahonanagia na ni ma Jesu ni ahonanagia no we ahunjagiria horo wa Jesu kuhonania kuguo ni athia kanitha hindi munini nigetha akamenya ni Jesu toro na ngiuka kanitha ni je ni ukahonia no ndeetikirite we ni rwa korona ka experience taka kuma we munini kana ugakinya handu kaigua andu marerwo kai ande ndia kanitha ni guhone ri tene
hau ndĩ primary. Yes. Wĩna mĩaka igana? Mĩaka ndũngĩririkana mĩaka? Haya, ta twĩre rũgano rũu wega Alex tafadhali. Tena ndathiaga kanitha ka kĩrĩa TCFF. Yes. Wathiaga kũ? Pefa. Na aciari aku? Aciari akwa nĩ Akathoreki. Nĩ Akathoreki? Na we na wĩyangĩri watu atĩa wacenjia atĩa kanitha? Kwenda tu Murugo. Yani kupenda tu hiyo kanisa ya kurukaruka. Okay. Najua, naelewa. Naelewa ya kurukaruka ya nigwetagwo yake. Kanitha yako hiyo ya kurukaruka Alex ni yako ya kiroho. Cindo cia kiroho, yes. We ukoretwo wendete horo wa kanitha cia kiroho. Kuguo kiambia Pefa. O Kasarani. Ndajire tu ona kuu Kirinyaga. Kirinyaga. Nĩ ũikarĩte Kirinyaga? Si sana. Niĩ ndĩrenda ũhe rũgano wega ya Alex nĩgetha ndĩrũnyite. Kirinyaga? Ndiga atĩrĩ kanitha ũgĩthiĩ Pefa ya Kirinyaga. Aciari aku nĩ a kĩrĩa? Catholic. Wathiĩ, how was the experience? Kana wathiaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũhone? Ndathiaga tu nĩguo hone. Na nĩ ũkuga ũhoerwo? Nĩ ũkũmera kana nĩ ũkwĩyũmia ũkera Jesu? We Jesu. Ndĩrathiĩ na ngathiĩ mũciĩ. Ngeterera miracles na gũtirĩ miracles ĩra happen. Siku give up kwenda kanisa. Sikuacha kwenda kanisa. O ulikuwa unaenda home unajua mimi sasa nangojea miracles. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩra mũndũ? Ni ile tu wewe mwenyewe na roho yako. Waria na pastor. Na muona na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkũmĩra bado hoe rĩngĩ kawa kĩrĩguo rĩmwe? Nĩguo tu rĩmwe. Mara moja. But you never give up with church. That is very good. Nĩ wega kwĩhoka Ngai. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrathiĩ ũkamwĩra ũguo rĩ ndwarĩ na denial kana kurega kana kuona things will change kana what was driving you? People were testifying in front of the church. Okay. Andũ maruta wĩra. Maruta wĩra. Ukona ona niĩ nĩ ngaruta wĩra Sunday next kiumia nĩ ngaruta. Yes. Warĩ primary kana secondary? Primary. Warĩ primary. Na hĩndĩ ĩyo warĩ ona wathiaga ona ĩno? Kuguo ukamenya niĩ I'll be the next to testify. But nothing happened. But I know sitaki give up kwa Mungu. Ngai nĩ ahingũraga njĩra cia mũndũ. Yes. Na wĩ mũndũ wa internet mũno? By the way mũndũ wa thimũ mũno? Okay, hanini. Wĩ mũndũ wa internet, okay, ngendie kuwa mũno hanini. Nĩ wakinyire handũ kĩenda kana rĩrĩa wagĩire thimũ ũkĩenda ku Google kana kũmenya porio, more about porio? Kana gwĩka research ĩrĩa mũndũ aigaga arenda kũmenya? Kuguo we waiganĩrire ũguo? Ona thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ ma net ndwendire ku dig deeper? Ona wĩ primary ndwendire kũmenya? Like ndũrĩ wakorwo na curiosity ya kũmenya porio nĩ kĩ, affectaga kĩ? Okay. Yes. Wewe waigire ukakubali tu hivyo? Nikajikubali tu. Ukajikubali. That is very good. Ũgĩcoka kiuma nĩwaiga nĩ wathiĩ Pefa ya Kirinyaga nĩ woka CFF. Na hĩndĩ ĩyo wĩ kanitha rĩ andũ makũiyũkagia atĩa kanitha-inĩ? Kanitha? Kũrĩa gũkũ like kanitha nĩ njũĩ andũ nĩ mewendo mũno. Na kwĩ angĩ bado monaga no ũhone kana no ũtige gũkorwo ũhiana gũcenjie. He mũndũ ũrĩ wa ku approach kana akaria ũkĩiguaga kaũndũ whether nĩ kanitha kana nĩ nja? To kanitha-inĩ ndĩrauga mũndũ akĩaria kana agĩkwĩra no tũthiĩ handũ kana kĩ? Ndũrĩ wa experience icio? Nĩ experience ĩrĩkũ ĩngĩ apart from ĩyo ya kũhoerwo ũkaiga pastor ahoera? Na pastor ũcio arĩ mwega? Arĩ mũrata wakwa.
ari murata waku na ndego make joke kana kwĩrĩ ũndũ ũngĩ akũhoire tu na tukitigana. Okay. Na apart from kanitha rĩu nĩwoka gũkũ CFF, youth ingĩ nĩ participate-aga maũndũ-inĩ maingĩ. In youth, what do you do in church? Participation? Yeah, wĩ mũ youth. Kana nĩ seminar? Ndiaga seminar. Ndathi seminar. Ngat participate kuhoga, kuruta makiruta. Okay. Yes. Courtesy of my parents for now. Courtesy of your parents for now. Your parents are blessed. Yes. Ojirie metagwo atia? Susan Wambui and Peter Mureithi. Susan Wambui and Peter Mureithi. Yes. Wow, okay. Mwiroreri wa Theophilus TV. Waigua rũgano rwa Alex. Nĩ tũrathiĩ tũgĩthiaga tũgacoka tũgathiĩ na na no egũtũhe maũndũ mangĩ bado tondũ tũrĩ ona mathaa. No nĩ twakinya mũico wa ikereka rĩa mbere na nĩ tũgũcokereria ikereka rĩa kerĩ nĩgetha twenderee kũigua rũgano rwa Alex. Na hau ata he handũ atwĩra atĩrĩrĩ, we mũciari wĩna mwana wĩna watheri tiga kũhitha mwana. Ona nĩ no ingĩkwĩra tiga kũhitha mwana ũcio nĩ kĩrathimo na ndũĩ kĩrĩa angĩtuĩka. Mweke ũmwe blessed ciana iria ingĩ na challenge ciĩkuo ũkona rĩmwe tũtimahithaga nĩ kwenda, rĩmwe ndũrĩ na mbeca nĩwenda gũthiĩ wĩra. Ngai nĩwe ũĩ mwana ũcio na Ngai nĩwe gũtũmanĩra mwana ũcio tondũ nĩwe wakũheire na mwana ũcio nĩ kĩrathimo. Koguo mwĩroreri wakwa ndũgacenjie mĩtambo, nĩ tũgũkorana ikereka rĩa kerĩ na nĩgetha twenderee na rũgano rwa Alex. Ndakwĩra twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV / Church na twĩ live mwena wa YouTube Theophilus TV na hena namba ci hau thĩ no wandĩke SMS kana WhatsApp na Ngai nĩ ũkũrathima. Reke tuone na ikereka rĩa kerĩ. Thank you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai thengio muno ni kunyitanira hamwe na ithui thiini wa tabarira ya mumbire wa mwanya ni tuingire ikereka ria keri na tukakena muno ni undu waku we uratwirorera na we urandika message na we ura comment on YouTube na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ciuria cianyu no turaciona ni tuguthi tukiuragia na tukakena ni gukorwo hamwe na ithui. Ngwirie mugeni witu muthi etagwo Alex acere kimaimite mwena wa Kirinyaga no we aciarirwo mwena wa Nairobi no nake no wa Kirinyaga gikuyu giake no gia Kirinyaga na tukakena ni ndu wa kuingira county ya Kirinyaga muthenya wa umuthi na ni tukwenderea ni turathie tukionaga uhoro wa experience ya maundu maria we mwenyewe agereire maundu maria andu mageragira ni tondu tugaga ati kuhitukira tabarira ino ni tuheaga andu mwihoko kana kuelimisha gufundithania maundu maria andu mena wathe ngurani mageragira maundu mega maundu mangiri mwe challenge na mothe tukoragwo emwitu ikoragwo kwenda kugia na kuheana ugi kana umenyo kuelimisha nigetha mundu ngiamenye na tuhote gukorwo tugithie wega. Alex, Yes. ni twacoka. Karibu. Karibu sana. Asante. Asante. Na tugukinyite ha kana urenda twambie ha ikereka ria keri ni rio tuingira ukwenda twambie ha Twambie haria twatigira. haria twatigira. Okay, tutigiriire ha Alex. Tutigire ha haria kiria Na aria ha haria twambirio haria ukwenda twambie niho tukwambiria story yaku haria ukwenda twambirie niho tukwambiria. niki ingienda. Yes. Nikio Kwa muturire-ini kwa muturire-ini waku. Okay, twire nikio ungienda in future. Ni ingienda haria nginyite ni Ngai anginyitie na haria na Ngai ni andwirire na akandathima. Na agakurathima Yes. na ugakena muno ni Ngai gukurathima Yes. na gugukinya hau ukinyite. Ni mana ucio ni undu mwega muno wa gucokeria Ngai ngatho ati ni Ngai ugukinyitie hau ati ni Ngai ugukinyitie hau ugukinya. Kwi challenge ingi andu mageragira ona not exactly a challenge wakorana na andu barabara ri taringi ugithie na njira ri he undu witagwo steering ugakora mundu ucio na ndari na uru tondu ti andu othe makoragwo na uru by the way kuna watu very innocent kana ciana mwana ucio agagustea kana akoria mamu wao ni urakorana na undu tocio. Ni ndakorana ciana cikendana cikiuria uratembea aje. Nikiwa mdogo nilikuwa nasikia vibaya lakini sasa nimezoea. Umezoea? Ulikuwa unasikia vibaya kwa nini? Juu nikiagiria mseri wake nikidrajia huko. Lakini yote nilikuwa mdogo. Ulikuwa unasikia vibaya unakasirika ama nakasirika tu lakini kasirika. Unakasirika? Lakini sikuwa take action. Hujai take action? Hapana. Ushai fight? Fight? Hapana. Hujawahi? Nishawahi lakini si sana. Ulifight na nani? Hebu tuire. Waruire na Alex? Korwa. Njika technical. Thaisi wi munene u? Ni. Alex, okay. Wandu aruire wi munini waruire wi munene. Tuhega story kau haria yambirie na haria hakinyire ha kurwa. Tutigutua cira. What happened? Ni asira. Yes. Ana mundu alinifuza tu. Yani alinikosea heshima. Nikampiga ngumu. Aliongea vibaya yani. Mwambanitie ndenda utuhe undu tukwata ku understand. It's normal. Niki mwaranirie kana nikiigire gikiatumire hasira ciaku iruge na ndironeka ta mundu wi hasira. Nikiria anjeririe uru. Yes. Anjeririe uru
Ani ngirakara ngĩmũgũtha ngudi onda twacoke nilimsamehe, tulisameheana After kufight. the next day. Nani aliwaita ndio msameheane? Tulipatana bahari tukasameheana tu. Wewe ukaanza ama yeye akaanza? Alex tuhe story wega. Twiri atiriri aririe uru. Ni mundu muruta muthoma nake? Tutwikire twi thukuru imwe. Mwe thukuru imwe no ti kirathi kimwe. Haya ni mwakorana nake ni mwoine? Twikaraga hostel imwe. Mwikara hostel imwe. Kuguo wi thina wambia hostel? Thina wambia hostel. Aria twire. Ndikumugweta ritwa tutikumumenya no. Haya ni undu amenyerete kwaragia uru kana aririe muthenya ucio mwe? Aririe muthenya ucio mwe. Hiyo siku tuliongea baya. Alikuligenda aje? Yani ni confuse maneno yangu. Nikajama nikampiga. Again nilirepent. Okay, ulirepent. Tukasameheana. Yes. Na bado mko the same? Bado tuko marafiki. Mko marafiki? Yeah. Mko the same cube? Hostel? Yeah. Sasa ni rafiki yako? Yeah, ni rafiki yangu. Yeye alikuchapa? Yeye alikupiga? Alinigwala tu hapa. Na kama ilala iko. Hai hakuna. Akukubara sana. Isha. Okay, nani aliingilia ama hakuna mtu mwingine aliona? Tulikuwa na watu wengi, watu wa tatu. Ilikuwa kesi? Ilikuwa tu kesi, lakini ikaisha ikufika mbele ya mwale ya dini. So mlikesi tu within yourselves? Na huyo mtu akakuwa ni vizuri mka-apologize ni wawili? Haya, hiyo ni sahi ukiwa technical. Na ni hasira. Na ni ukiwa primary ama secondary? Secondary. Na mtu mwingine kukuburi? Na mtu aliniburi lakini sikumpe. Alex ni watu ira uhoro wa bullying kana ni wa experience uhoro wa bullying. And ndirenda twire story kau nigetha mwana ungi kana mundu ungi ugereire hau ri agerie kuhandle uria wewe wamihandurire. By the way, you are very mature, you handle things so well. What happened? Ucio mulata wakwa ndikambuota ritwa. Ana classmate wakwa. Riu akura na funky. Okura na funky school? Function. Okay. Funky ni function. Yari funky yake? Ya school. Sukuru kwa sukuru ito. Kukenera. Michezo. Games. Games. Wakihoya magana merĩ. Rĩu ahoya ani game ima. Wari nacio? Ndĩrarĩ nacio. Ndĩrahitĩte manguo-inĩ. Ndĩrahitĩte manguo-inĩ. Nĩũĩ. Alafu ndahitha-ĩ ndĩna mũhe. Tũranjia haro. Karamenyaga wĩna mbeca? Nĩoĩ mbeca. Nĩoĩ harĩa ũigaga mbeca? Nĩoĩ, lakini anajua nachuanga pesa na wazazi. Okay. So alikuwa anajua uko na pesa? Anakuomba? Akaniomba. Nikamnyima. Sasa akaanza kunichapa. Sasa kunichapa. Tukachapana. Nikampeleka kwa mwalimu wa duty. Kwa hivyo hata utafight? Kidogo tu. Nikampeleka kwa mwalimu wa duty. Sasa mwalimu wa duty tukachapa sisi wote. Na mũkũhũrwo inyuothe? No tũkũhũrwo. We ndweririre kaba ũtangĩmũtwarire tondũ rĩu nĩ wakĩhũrwo? Aca ndinairire. Okay. That was the first experience ya kũfight? Yes. Na ndwamũheire mbeca? Ndinamũhe. Ndũnamũhe. Na we nĩwacoka wathiĩ funky ulienda? Sikuenda. Juu nilikasirika nikalala. Haya. Warakaria nĩ kũhũrwo kana nĩ kũrũa kana nĩ warakaria nĩkĩ? Mwalimu. Haya, warakarira mwalimu. Lakini we niwe wetwara he mwalimu. We niwe wathiĩ wera mwalimu ũyũ nĩ ahũra. Nĩ tondũ mwalimu atũhũrire tũrĩ othe. Okay. Mũheani wa mbeca
mumani wa mbeca na mumo mwahurwo ni mwarimu. Okay. Kutoka hapo ni mwendelee gukorwo friends kana? Sasa kutoka hapo sasa tujaiongeleshana. Haya. Hajaitu Mwari the same class? Tulikuwa same class. Okay. Yes. So mulitoka kama hamjaongeleshana? Hapana. Lakini sasa tuko mabeste. Mnaonananga? Kwa mtandao. Kwa mtandao? Haumkumbushangi wewe ulifanya nichapwe na teacher? Hapana. Okay. Yes. Wow, that is a very funny experience. But it's a good experience. Yes. Ndio mwalimu aligiriwe kuhura watige una muruire nywere. Kuga kiona muhuri nywere. Gitu. Sio ni mwalimu muge. But wewe ukakasirika ukalala. Sikuenda. Yeye alienda. Alitafuta means zingine. Aliona means yako wewe haumsaidi. Okay. Na kutoka hiyo time, hiyo unasema ulikuwa primary. Hujai fight tena? Fight tena. Okay, kuna watu tunaongeanga nao, twaragia nao ukaigua mundu aitira atiriri marakara. Although even a normal person ugakora he andu me marakara maingi muno, mundu cio arakara akaremwo kwi control. Ugakora he mundu tu ti murakari no arakara ni undu ucio ni mugia muno akaigua ndangihota gwi control. We ni murakari? Sadiri daraka. Nje mekenderi. Yes. Okay. Tiga hindi bahorirwo kirakaro kena kabokome. Ukiona kama maikoroke. Marakara maikoroke. Na ona maikorokire. Ngiriganirwo biũ. Ngiriganirwo. Ukiriganirwo ni uhurirwo. Okay. Hiyo ni primary school. Secondary school incident o yothe ya bullying kana kurwa kana kwananiria uru? Yes. Secondary did the experience bullying. The form 1 na 3. Okay. Kwera kwa 3 okora andu ingi okora matiko bully not bullied nio maburagi. Ushai bully mtu? Hapana, sijai bully mtu. You are a very good person. Yes. That is nice. Kugo we marakara uria mundu aiguaga uyu ni anjira uru ni andakaria. Ugakora marakara macio makaingi handu mari. Ndire. Na niki guguteithagia kana we ungira mundu atiroragirira marakara-ini? Ungimuha advice ra kamera uri umwire atiriri umwaririe mundu ucio rakaraga muno. Umwire thiri we uria wikaga kana kira guguteithagia tondu andu matihianaine. Ni marakara mangiuka. No aigia tu Ngai kuhoya. Unaomba ngokasirika? Kupre tu ishuke. Kuo no iguaga rimwe upandite. Ikoroke maikoroka. Kana nganye sai. Maku banyuagirwo sai. Nigwa mwiroreri witu okorwo we wa mundu wakorakara ukanywera waku sai. We umenye uria wikaga. He andu Alex igawe anyuaga sai. He angi mundu eragwo you breathe in you breathe out. Waigua marakara ni urakarire muno no kaigua kiundu kiuru. You just breathe in you breathe out. Yes. Marakara ni masukaga. Ugakora kiundu kiu kuiguaga ni giacuka na ndukuhota gwika damage kana ndukuhota ndukurwa kana ndukwaria uru ndukurumana. He maundu maingi muno ukwa-avoid ni undu wa kwa-avoid ni undu wa kwaga kurakara muno. Okay, Alex, nitwahanite rugano rwaku kuko tugathie mbere tugoka thutha. Hatire na thina. Wi sawa uguo. Haya tukinyete haha hariri. Experience ya bullying no waiga hatiri. Ni undu uriku kana ni experience iriku njega kana mundu wekirwo ni mundu kana undu ukigwa kenete muno ukigwa either muciari kana mundu ungi kana something happened in your life ukigwa kenete muno kiuga hey I feel so happy? Nikiria hena mundu ala kiria kunituga yani kuni eta watu na Gikuyu gugutuga ni kwega gutuga ni kwega Gikuyu ni gutuga ake giri mwe. Yes, ndere go very nice bila kenete muno. Kwa riri last year ya graduate. Oh, uri graduate Atsan. Did Atsan. Action. Atsan.
Artisan. Iyo ya ebu tu explainie. Ndĩranjire artisan kĩrĩa gĩthomo gĩakwa kĩa Thika Technical. Ndĩroka haicĩte gold certificate. Ndĩragraduate artisan last year. Yes. Okay. Okay. Graduate ayuka gĩgũtuga during the graduation ceremony. Akĩhe ngiri ĩmwe agĩkena mũno. Ukigwa kenete muno. Ukigwa riu ino itari buje. Ni comrade. Ukigwa comrade. Ngiri itari buje by the way kiria. Iraha. Ukigwa wega. No amefuji no amehuthirie kana wambire kumiga no yangi mundu ba kumiga miroragire. Mpesa asa ndirathire kiria. Ndirare. Choma. Okay, sakeria. Gatho. Choma. Ngiri yothe. Asa. Matano. Wenyika. Wathire hata twekarugano Alex we. Ndirathire kiria. Thika hau Thika. Eta kwa Buffalo Grill. Hau. Gedi. Ketia nyama choma. Ngima. Na soda kana kunyua ukuria uguo. Na nguria uguo. Nyama choma na ngima. Iyo ndio wamisite. Iyo ndio iganda na ngiri yakwa. Nguria nyama choma na ngima. Ugikena muno ukiriha. Ukigwa ukenete pio. Iyo ndio the best experience. The best experience. Hey, wow, mwiroreri. No cio waiga ndukumwita ritwa ari murata waku kana ari family member kana ari family member. Ni family member. Hey, family member cio wewe wekire Alex. Amarathimwo. Wewe wekire Alex Ngai akurathime. Wamenyire ukurikarathi uri choma na ngima. Ni kaundu wabangite kana yokire automatic wanyita mbia? Automatic. Ukimenya ici mbia riu. Ici cia choma. Ici ni cia choma. Na ngima. Ndukuikorokia na soda kana Delmonte. Asa. Iko titio uguo tu. Okay. Ugicoka ukiinuka. Ngicoka thukuru. Wari thukuru-ini. Hostel, ndani ya hostel. Ndugutigia utwarire mundu kana. Asa. Ni hau. Ni hau. Urio nine. Wow. That was the best experience. Yes. Na ni wega. Hiyo yaku ni njega. Hiyo yaku ni njega. Okay. Na ni ati uri wekira mundu kana ni ati uri waria na mundu kana mundu agoka mukiari either your brother your family member ukigwa enyewe nimekuwa baraka. Uyu atwikire kirathimo hariwe. Uyu wa kuheire ngiri. We ni ati uri weka kana ona mundu kana ukaigwa enyewe I've been a blessing to someone. It's not about giving ona kwaraniria kana kuteithiriria mundu ukigwa ngoro yaku ni yakena muno. Ukigwa ni ndatwika kirathimo he mundu. Ni. Ena ndiracangire mundu mbeca. Mari mathiko ma mundu wake. Mathiko. Mundu wa kanitha-ini. Asa. O munata. Tumucangira mbeca. Okay. Ona gikena muno. Akiuga thank you for your contribution. Ukigwa wega muno. Ndeka kindu kia bata muno. Ukirano ni weka undu mwega muno. Nginya ukigwa korwo wina mbia ingi ni ungiamuongerera iguru wa icio. Yes. That is very good. Thank you. To be a blessing to someone. Ni undu mwega muno ukorwo wi kirathimo. Na experience icio ni njega tondu rimwe ni twendaga ku appreciate kana ni twendaga guteithio kana ni twendaga gukorwo na mundu ungirugama na ithui no ithui tutiendaga kurugama na andu aria angi. So it is good to be a blessing to someone. It is good to contribute. He kuhotha na kwihotha. Andu angi mendaga tu uhoro wa kuhotha. Kuhotha ni kwega muno. No ni hori kuhotha na kwihotha. He mundu ungikorwo ndari na mbia ici angienda kuhotha no ahote kwihotha we mwenyewe. Okorwo kwina function teyo atwarane okorwo ni mathiko ta macio kiondu kwihotha ni very important. Kuguo he kuhotha na kwihotha we hau ni kuhotha wahothire no gikena muno. Ngikena muno. Na
Nĩ ũrĩ wakorwo na expectation no ndiahingire. Expectation, wũndũ wa expectaga mũndũ agwĩkire agĩcoka akĩrega gũkũhingĩria. Expectation? Kana he ũndũ wetereire ng'ania agwĩkire, mũndũ agwĩkire, expectation. There is the experience tayo. Expectation. Yeah. Okay. Expectation yakwa nĩ ta ũrĩa ngũkwĩraga tũgĩũka. Ũka expect nĩ mwaririe na mũndũ na agakwĩra na agaconfirm nĩ ngũka show. Na tugakorwo ndĩ very good, tunakuja show. Alafu agakuhũrĩra the last minute agakwĩra hello, sikuji. You know that was the expectation. Rĩu nawe ũkambia kũhũrĩra squad yaku hello, sikuji. You see mũndũ akaigua ethi. Koguo we ndũrĩ wakorwo na expectation ũkaigua. Okay. Tũrĩ ũndũ ũngĩ Alex. Ndĩrona wĩna maũndũ maingĩ ũrenda kũnjĩra. Maũndũ nĩ maingĩ. Njĩra. Niĩ harĩa andũ akwa The Operas TV niĩ nĩngenete mũno nĩ interview ĩno ya ũmũthĩ na nĩ thank you nĩ kwĩrorera. Yes, ndĩrĩ na maũndũ maingĩ niĩ. Yes. We ndũrĩ na maũndũ maingĩ. We ndwaragia mũno. Sawa. We ũikaraga ũguo tu wĩkirĩire. Na nĩ wega gwĩkirĩra. Na nĩ ndaigua he ũndũ watwĩra maũndũ merĩ. One, experience yaku mũndũ atuĩkire kĩrathimo gĩkũhe mbia. Nawe watuĩkire kĩrathimo kĩmũhe mbeca. Mbeca nĩ iroka mũno harĩ mũtũrĩre waku Alex. Na wĩna mĩaka 25. You are very young. No nĩ ndĩrona mbeca nĩ iratuĩka either you are blessing through money na kana mũndũ agatuĩka blessing through money. Do you earn money? Do you earn? For now I don't earn. For now you don't earn. So for now you depend on your parents. Yes. Everything. Everything. Yes. You depend on your parents. Yes. Okay. And nĩkĩ wĩrire gĩokaga niĩ marĩria ngambia kũruta wĩra mũcara wakwa wa mbere. Kana ũkarĩa chome ĩngĩ. Mũcara wakwa wa mbere. Ngathi taithi. Ũkaruta taithi. No nĩ taithi mũndũ aruta 10%. Ũyũ ũngĩ. Kana ũkaruta wothe. Ingĩruta wothe. Iyo ĩngĩ nĩ kũgũra indo cia nyũmba rĩu. Okay. Starting my life. Oh, you starting. Yeah, like yes. Hugo nĩguo ndĩrĩ hoya Ngai ũkamwĩra Dan, mũcara wakwa wa mbere 10%. 10% iyo nĩ yaku. Hey, na wĩ mwega. Iyo nĩyo the first thing. Rita rĩ ndũkarĩa choma, ũkambia kũgũra indo cia nyũmba wambie life. Niĩ Kando kuwe kwamba kũrĩa ngũkũ rita rĩ ti choma. Okay. Nĩ ũrĩ friends ndĩenda gĩthiĩ arata aku no mere kaũndũ. Tima big up. Uma big up to your friends. Ngoja big up James Davis. Na nao Dan. Na wote manangalia show. Marerorera. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ Alex na nĩ ũrageria. Gĩkũyũ rĩ? Nĩ kĩritũ. Na unajaribu, you are doing well. Dan kwa big up nyinyi wote. Asante kwa kutune kwa The Operas TV. Yes. Au marafiki zako. Ndakena. Ndakena nĩ ũgũkwĩrorera. Ndũrakĩmera ma subscribe na we nĩ subscribe-ĩte. Nĩ subscribe kwa The Operas TV. Mũlike na comment hau thĩ. Ndĩrathoma comment cianyu. Nĩũrathoma comment ciao. Koguo ma subscribe na ma like na ma share. Makora mwena ũrĩkũ? Nakuru na Nairobi. Nakuru na Nairobi. Wanjĩra wĩ wa ũciarirwo Nairobi? Apart from Kirinyaga. Nĩ kũkũ ũngĩ travelete ũkĩigua this county nimeipenda sana? I think nitasplit Nairobi na Kirinyaga. Oh, wewe Nairobi na Kirinyaga. Koguo Nakuru na kuu marafiki zako wako hujaifika. Ni sawa utafika. Na ni wapi napenda kufika hilo nasemanga niĩ gũkũ nĩ kũngĩenda kũruta wĩra kana gũikara? Nairobi na Nairobi. Apart from Nairobi. Apart from Nairobi. Tondũ Nairobi nĩkuo kĩrĩ. Ingĩenda gũthiĩ Mombasa. Ũgaswimu. Ũkona ocean. Na kĩrĩa. Na? Nakuru. Naikuru. Icio igĩrĩ.
unapenda Mombasa na Nakuru. Yeah. Your dreams are varied. Your dreams are varied, utaenda. Ndiu ri ndenda tucoke haria mbere hanini utwirire wi attachment. Na watu ukoragwo attachment fig tree. Ikongara. Tell us more. Procedure kwa rusini. How do you know about how did you come to know about kwa guthi attachment kana na skuru kana ne ugwetherwo ugitumwo? Ulijitafutia? Aje, hebu tueleze. Nikaenda kwa hiyo Stima Plaza. Ngemuuliza kana mwahe attachment. At first time kulali unikulitu. Mkezi ya joke the next day. Asiku give up. So nikarudi the next day. Nilikuta madama anaitwa Dolovia. Siniwe ala hede kwenda usio. Yes. Ulijipeleka? Nilijipeleka. Ulijua aje wanafanya hivyo? How did you know about it? Nilifanya charge kwa simu. Okay. Nilifanya charge yangu. Ndio nikaenda nikaulizia. Ulifanya research? Ukiona kuria wira uri urutaga kuria kungikona attachment. Kugo ugitwara? Ngitwara. Ni ukwira mundu agutware kana ni ukwira tu mamu wanyu he fair ni thie? No, ndirathire tu. Ndira fair. Ndirathi. Na mamu wanyu ndegukuria maundu ciuria nyingi? Narajuthithia. Narakuria ciuria ta iriku tondu turia ciari ri ni turagia ciuria nyingi. Kwa thiku. Ndio ukimwira? Kimwira ndirathi kucaria attachment. Tondu niyo requirement ya thukuru. Yes. Agikwira sawa? Akihigana. Ngithii. Na Ngara fig tree. Ngara kuringana na uria njui mwena uyu. Mwena uria na wigagwo ni ngari mwena uyu. Wa haba cia commercial. How do waigwo ni uthiaga ukambata iguru ugathie? Ni mega stairs yo bridge. Kaisa ngaikuruka ngaisa irengi. Asa baadhi ya kazi. Aisa sio duthi. Ni ile ya duthi yenye sisters. Sisters. Just take time. So unatembea na hiyo footpath. Ile yenye ni refu hiyo sisters. Sana naweza hiyo like 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Ukawalk ginya kuu. Okay. Ugacoka hwaini. Ngijaga 7:20. 7:20 tunakwanga huko. Alafu kutoka 5 ndio unatoka. Unarudi the same direction. Okay. But you're used to it. Yes, I'm used to it. Ndio namalizia attachment yangu this week. Yes. Uliniambia unamalizia hii wiki. Tulikuwa umeniambia tukimaliza attachment ndio utakuja. But I'm happy that you came. Yes, and I appreciate for the invitation. Thank you for coming. Yes. Haya, ugathie ukaweka attachment yaku. Ugacoka ukainuka. Musie. Guku ikaraga Kasarani. Is there a challenge ugithie na matatu like each and every day? Tondu a friend of mine twashiaga nake akijira we challenge yake ni matatu, especially rashawa kana ihinda riria kwina rashawa. Hii masaa ingine hawana shida na andu matatu Ngai amarathime muno niega ni makuhotaga thikũ ici kwina awareness ugakora ona mona mundu ina wathe ti undu munene. Nowadays watu wamekubali. No he angia ugakora mundu ena hasira ciake kana na maundu make ugakora riu haraka-ini ndarenda gugukua tondu arenda haraka. Arenda riu mimi nataka rashawa anataka kuharakishana na pesa na wewe ni arona to kumudire. Have you ever experience kitu kama hiyo? Kuna first time pande ngoma hizi za nyimbo unajua hizi ting manganya. Okay, hiyo ndio jina. Kuna siku sijui kama ni conductor ama ni dereva. Alikuwa tunikishuka alika ako ameniona. Alikuwa anataka kuendesha gari. Alafu akastopisha. Ulishtuka? Yani ile tu anataka huyu mtu ashuke, hakuwa anakuona. So arona mundu ni kana
Nĩ ikarire mũno gũcuka. Kugwa akinya kiria maguta no ndwagũire. Aca. Na nĩ wacautire kana nĩ wamakire? Andũ macautire. Oh, watu ndio walishout? Wewe na wacoka kumenya andũ nĩ mashout thutha. Did you panic? I said panic of course. But haukuanguka. Sikuanguka. Haukuumia. Nilijisikilia tu. But watu ndio walishout. Tondũ andũ nĩ marakuona no we ndarakuona. Na makanga ndakwĩria ũrĩa ku apologize. Makanga last time anaongea baya lakini he cope with it. Anaongea mbaya kama anasemaje? Wewe unashtuka pole kwa nini? Ama hivyo. Ana expect ume haraka. We tondũ irashawa. Investenda mohe. Na nĩ ũmũrĩhire? Na nĩ ũmũrĩhire? No we arenda ũcuke haraka. Ona ithuĩ matũharakishaga ĩ. So I can imagine mũndũ ũcio akwĩraga haraka mama. Anyway. Okay, Alex. But we waiga nĩ ũma-understandaga. Ndũkoragwo na issue now. Okay. But isipokuwa hiyo gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa experience na ngari cia bara. Okay. Mwĩroreri wa Theophilus TV tũtwaranĩte wega. Alex nĩ aratũhe tũrũgano nĩguo aratũhe experience nyingĩ. Na nĩ njũĩ onawe kana nĩ mũndũ wana experience ũndũ ta ũcio. Atĩ gwĩ challenge different. Na andũ nĩ mageragĩra maũndũ different. No kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra. Wĩtĩkĩre umenye atĩ this is a situation that I am in and God loves me the way I am. Na thengiũ mũno. Nĩ arĩa marenderea gũcomment na nĩ ngũmũgeithia he mũndũ rĩga ndũngeithagia nĩ tũka gũkũgeithia ikereka rĩa gatatũ tondũ twakinya mũico wa ikereka rĩa kerĩ. Ndũgathiĩ haraya ikarania na ithuĩ na nĩgetha tũke tũigue rũgano rwa Alex na tũrĩkĩrĩrie. Harĩ na namba cirathiĩ hau on your screen 0742 41 41 41. You can write an SMS. Ndũkahũre thimũ, andĩka SMS. Kuna 0742 38 3838. Ĩyo nayo nĩ WhatsApp. Andĩka WhatsApp ũria kĩũria gĩaku for counseling, for any inquiries ũrie na nĩ ũgũteithĩka. Na twĩ live mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Theophilus TV/Church, that is Facebook. Share, like and comment. Na Theophilus TV YouTube. Comment, share and like. Na nĩ ũkũrathimwo. Ndũgathiĩ hanene tuonane ikereka rĩa gatatũ. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ.
amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai, thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico tabarĩra-inĩ itũ ya mũmbĩre wa mwanya. Nĩtũkenaga tũgĩkũrehera ng'ano cia andũ matiganĩte na experience ya mĩtũrĩre yao ĩtiganĩte. Nĩtwaragĩrĩria maũndũ marĩa mageragĩra challenges, maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra in day to day life. Na nĩngugĩte twacoka nĩngũgeithia andũ arĩa mara comment. Ndĩrona twĩna Waithĩra wa Njora, twĩna Sarah Wanja, twĩna Naomi Wambui na twĩna Lucy Njoki Mwaura kana Pastor Lucy. Na ona we rathiĩ na mbere kwandĩka kĩũria gĩaku kana comment yaku we ũraiga amen kana ũraiga nĩtũthiĩte wega. Kuna mwena wa Facebook kwĩna Wanji na Kate Wanji, thengiũ mũno, you always commenting and sharing, thank you, mbarikiwe sana na Ngai amũrathime. Rĩu nĩtwendere na rũgano rwa Alex. Alex nĩ mwanake mũnini na ena 25 years, he's very young na athomeire Joy Town Primary School, agĩthomera secondary school St. Paul's na agĩcoka college Thika Technical. Koguo ũguo rĩu nĩguo mũtũrĩre wake, primary, secondary na college. Na nĩatũhete maũndũ maingĩ matiganĩte, nĩatwĩrĩte rũgano rwake rũtiganĩte na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku Alex. Na thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kũshare na ithuĩ nĩ tondũ he mũndũ ũgũthoma ũndũ kana maũndũ merĩ kumana nawe na Ngai nĩegũgũtwara kũnene. Amen. Na Ngai nĩegũkũhemereria mangoro yaku nĩ tondũ wĩ mwanake mũnini. Nĩ gũgũtuĩka guo. Wĩ mwanake mũnini na wĩna mũtũrĩre mũnene mũno ahead of you. Ngũria atĩrĩrĩ Alex, where do you see yourself 5 years kana 10 years from now? 5 years from now? 5 to 10. Tuge 5. No, nĩtũkiuge 5 tũtige gũthiĩ mũno. 5 years from now. Ndĩrona the family. Yes. Keje family. Yes. Ũhikanĩtie. Ũhikanĩtie. Wĩna twana tũigana. Menye ndĩ na mĩaka 30. Oiga 5. Twatukania neno 5 nĩ 30. Family. Wow. Na twana twĩrĩ. Twana twĩrĩ. Economy na yaruto. Economy na yaruto renda twĩrĩ. Nĩ twega. Yes. Na kĩrĩa. Na ingĩra vision yakwa ituĩke njega. Yani ndĩna kĩoneki kĩa to make it in life. Yes. And you will make it. Amen. He andũ maigaga nyendaga gũga create awareness ya andũ mena wathe kana nyendaga gũgateithia kana nyendaga gũteithĩrĩria kana nyendaga nĩ atĩa we wendaga apart from working hard
na kũgĩa na family, na nayo nĩ kĩoneki kĩega mũno, kũgĩa na family na kũgĩa na ciana ciaku. Nĩ atĩa ngĩ ũiguaga nĩ wendete, onokorwo ti 5 years rĩ, rĩu nĩ weyaka Ngai nĩ akũrathima, nĩ kĩ ũiguaga this is what apart from agriculture tũrĩ nĩ wendete kũrĩma, nĩ atĩa ngĩ ũiguaga no nyende gwĩka? Kwenda gwĩka apart from agriculture, ingĩenda gwĩka kana kũhunjia. Maũndũ nĩ maingĩ, nĩ he mũndũ ga niĩ nĩ ngahunjia, niĩ ndetirwo ndĩ mũhunjia, ndetirwo ndĩ mũini, ndetirwo ndĩ, o mũndũ talent yake kana ũndũ ũiguaga nĩ ageka, nĩ endete gwĩka. Nĩ atĩa ũiguaga no nyende gũgeka ũndũ ũyũ? Ndĩna kĩoneki kĩa wĩini. Kũina? Nyende kũina gospel kadhaa. Nĩ ũinaga? Ndĩ wika. Wĩ nyika? Tũine rwĩmbo rũmwe. Tũine rũrĩa wendete. Tondũ wa kĩgoco kana rwa we nĩwe ũĩ rũrĩa wendete. No tuweke ati nyuma kamera. Nyuma tent. Okay. Rĩu no nĩ wendete kũina. Koguo nĩ ũiguaga nĩ ũkaruta nyĩmbo cia kĩgoco. Cia ku encourage kana cia ku encourage. Yes. Cia ku encourage andũ. Nĩ mũini ũrĩkũ wendete? A gospel. Siro wa GP. Siro wa GP. Koguo nĩ ũĩ nyĩmbo ciake. Na ũrĩa dancaga nĩ wendete mũinĩre wake. Siro wa GP. Wendeire Siro wa GP kĩ? Yaani mũini tu. Nĩ mũini mwega. Ekajaga andũ. Nĩ kũrĩ mũtũrĩre. Nĩ wĩkĩrĩa rwĩmbo rwa kĩrĩa? Rwa? Marĩra nĩ maingĩ matũraga rwa Ngai. That song I love so much. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga na nĩ kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Why do you love it? Does it has a story? He kaũndũ ĩkũ-encourageagira? O mũndũ o rwĩmbo rũrĩa wendete rwĩ story. Mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, kwĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkinyĩte mũico. Ithe tiguo rwĩmbo rũu rugaga? Nĩ encourage mtu asiwahi give up kwa hii maisha. Koguo nĩ rũkũ-encourageaga? Nĩta mũndũ ũmbũrĩa mwanya, wananipatia hopes kwamba kuna hope mbele in the future. Yes. Okay. Wakorwo kwĩna hope, ndũka give up. They can't give up. Wow. It's a very nice song. Yes. I love it. You love it. Na nĩ watwĩra ũinaga wĩ nyika? Koguo wĩ nyika no ũrũine nginya rũthire? No mũrĩ andũ aingĩ rũtingiuma? Okay. That is very good. Na nĩ ũiga nĩ ũrenda gũkaruta nyĩmbo ciaku. Your dreams are varied. Okay. Nĩ watwĩra tũkĩrĩki kereka rĩa kerĩ rĩ, ũgũtwĩraga ũhoro wa, tũkwaragia ũhoro wa matatũ na ũrĩa ũthiaga gũkũ attachment gũkũ ũthiaga kana cukuru ikara hostels. Koguo gũkũ ũguo wĩ mũciĩ rĩ, thaa ici nĩguo ũrakorwo na horo wa movement mũno. Na boarding, primary warĩ boarding, secondary warĩ boarding, college wĩ hostels. Koguo movement nĩ ya gũkorwo ũgĩthiĩ na PSV mũno, kana movement ndũkoretwo na ihinda inene. No ũrambirie thaa ici we attachment. Koguo thaa ici nĩguo wambia gũkorwo na ka experience ga gũkorwo ũgĩthiĩ na matatũ kana ũgĩthiĩ na ngari cia bara. Na watwĩra tiga no ĩyo andũ macautire ngara rĩ, ndĩrĩ wakorwo na kaũndũ kangĩ karitũ experience ĩte kũhĩtũkĩra ngari cia bara kana ũgĩthiĩ mĩthiĩre-inĩ yaku day to day? Hĩndĩ ya mũgomo, hĩndĩ ya protest. Kana hĩndĩ onokorwo nĩ hĩndĩ ya protest. Hĩndĩ ya protest ndĩrathiaga wĩra, lakini kuna siku moja nilienda kazi. Hiyo siku walikimbia lakini nikastuka. Venye ilikuwa naita gari, nikastuka. Hiyo ikani affect. Ilikuwa affect? Si sana. But ile ulishtuka. What happened? After kustuka. Hiyo kulikuwa wakati wa mgomo. Umeona watu wanakimbia? Ama kulifanya dereva alikuwa anaendesha gari vibaya. Okay. Yani ndio hepe mgomo? Hapana. Ama afike haraka? Yani ni kama wao wanabobika kufanya hivyo. Okay. Ku overspeed. Like overspeed. Ukimaka.
Kwa nini ulishtuka? Na hushtuka nyama uendangi na gari zinaenda haraka? Hizo za manyimbo. Unaendanga na hizo za Bana. Nanga tutanichukua. Yenye tutapata. Yes. Okay. Hapo kwa nini? Kwa gari. Kwa Kelea. Kwa umetuambia kegodirikanie. Ni sawa, it's okay. Umesema kulikuwa wakati wa mgomo na ulikuwa unaenda kazi. Ukimaka. Jioni. Jioni. Ndio rush hour. Ilikuwa rush hour. Ambo saa 10 hapo. Kugo mathi ya haraka muno ukigwa ni wa maka. Lakini ulishtuka na ikaisha. Ikaisha tu hapo, haiko ni affect. Haiko affect sana. Okay. Lakini hujai hiyo wakati wa mgomo hujai experience mgomo? Ndio wakati mgomo tena. Okay. Niko nikimaruhusa tangu Yesu kwa mgomo. Ukaomba ruhusa. Haya, ni usaragirwo rimwe ni wira? Ni guthie attachment? Ni njukiraga 5. Yes. Ndokira 5. Hadi ndenga 540. 540. So unafika mapema. Tembelea nafungua mlango wa ofisi. Okay. Na ni kuma tene menyerete gukira tene? Kuru. So we 5 ikifika usingizi inapotea? Na setting tu alarm. Una set alarm? Ndio kuigwa rimwe urenda ku extend? Maybe Saturdays. Saturday ndio unafanya extender? Una extend? Ama Sunday. Lakini weekdays wewe very active. Ni kuma ihenya. Oh, that's nice. Okay, iyo ni ya ngari. Matatu andu aya marathie na bara. Iyo ni challenge ya ngari, ukona hindi iyo ya cover speed unashtuka. Na andu aya marathie na bara taringi stage ni ihurire. Kana mwaragara ini kana guthiaga atia? Tuteraga laini gala tuteraga laini. Ngoraga matatu cie hau. Ukaingira. Nduri wakora ni rashawa ni urenda kuingira ngari aya angi nao matirakureka kana wetagirira andu? Ana mundu ayanyitiraga giti hau mu conductor. Akanyitira giti. Anya na kuraihu. Akwenda kuraihu akaingira? Agaikara thi. Agaikara thi riu andu maingira we akaingira? Ndoka akarugama. Wow. Yes, and I congratulate that man. Wow, that's very good. Yes. Hata humjui jina? Simjui jina. Wow. Wow, that's a blessing. Anafanyanga vizuri. Yo ngithio mwagaga andu mwagaga. Ni andu ya makoro stage-ini. Kugo hindi ciothe akuona. Agathia agaikara giti-ini. Ngai amurathime. Ngai arathime mundu ucio ni gutuika kirathimo. Na nona ucio ni undu mwega. Kugo we ona andu magitengerania we ndukaragwo na thina. Ni menyaga hena mundu nyitire giti. That is good. Ucio ni mundu mwega, Ngai amurathime. Amen. Okay, ni ndigwa ndakena ngikorwo ndukoragwo na mugiginyano ucio. Riu ni aturenda gutwira. Ndirenda twire rugano rwaku ruothe rutu nigetha turikie. Turutia kurikia ni kurikia turarikia. Rugano rwa? Uri ukwenda gutwira riu ni ndakuhe mweke uyu. Mwirari wa Theophilus TV. Ida rengi rega. Nguga thank you kwa kahinda gaka. Madam Jane alinita kwa show yake, sikumangusha. Nikamruhusa kwa my supervisor, that is Kate Mulwa. Wow, Kate ubarikiwe. Na kanipea ruhusa, kwa maana niko hapa. Okay. Pana my story. And I hope imekuinspire na imekujenga. Yes. Shout out wazazi. Wazazi wangu ni Susan Mabui. Pale wote walipo na kushout out na Peter Murithi, barikiwe. Brother support. My brother Lewis Gitau pia mbarikiwe. Yes. Na kwenye shule unasomanga? Shule? Sasa majina ndio sisi kumbuka, lakini thank you for tuning in. Usikumbuke majina like Moja ama mawili? Moja ama mawili.
Big shout out to my friend Dixon, my friend Evans, na wote mmetune, Moses, na mbarikiwe sana. Okay. Thank you for tuning in. He undu ngukuria Alex ndaririkana andu aingi mwena mumbire tofauti, ni ukoraga andu aingi ao makoragwo na arata mena mumbire wao kana mumbire bado tofauti. Arata kwingi ri ni arata mena mumbire tofauti kana ni arata just a normal person. Arata kwa Urio ngiuga this is my friend ati ono ngimuhurira no mu chat kana ni mundu arata kwingi. Akwa ingi ni nomo. Ni nomo. Anti nomo. Ona we nomo by the way. Yes. But you are able to differentiate. Yes. Okay. Arata kwingi ni ti special ketugi ogwo. It is special. I get it special. Yes. No ukoragwo na special. Na nduri wakona murata urako enjoy like not in a bad way. No na tiru mina kana ke but ana ku enjoy ni to yohe ni urajarithiria you know like just a joke. Kana matingiaga. Endaga ugo tisa. Matingiaga. Na akwira ogwo ni gutheka tondu ai mundu wendete gutheka. Nindi mukeni muno. Mukeni. Ni ndona ogwo. Ona ni haria matarona tugitheka. Mere turatheka muno behind the camera twathie break turatheka muno. Ugakora murata waku ni aragutisa agakwira kaundu tu ga guthekia. And then take it too personal. You don't take it personal. Yes. Tondu riu ungigitake personal. Kidagara. Tamenana. Ni mwamenana. Na he arata wonaga mundu cie uguo. Ndari yani ako tu hivyo like ndari na uru na tirumi kana ke no kwenda ku make fun. Pena igi hata tu merete ku make fun. Ndukinya handu kamera we ndirenda itherũ rimwe nario. Na sasa singithimera kana matingikwa. Tusazoeana. Mushazoeana kuo matiguaga. Ni itherũ riko maigaga ukaigua ni uratheka no ni uraigua ni ndiratheka like okay you don't take it personal ni waiga uguo. No hari mundu ungi angikwira no wigue this is too far. Kuna ngirikana. Okay. Yes. Ndungirikana for now. Lakini iko. It is there. No hado tangĩhota kũririkana details. Daisy no ni eho. Okay. Mwiroreri wa Theophilus TV ni thengio ni gũkora hamwe na ithuĩ. Na ni ndakena ni kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime mũno. Ni tondu gĩbindi gĩkĩ gĩtingĩagĩrĩra kana gĩtingĩthiĩ na mbere we ũtangĩtũnyita. Ũtangĩtũnyita guoko ũrĩa ũtũnyitĩte na ũtangĩkorwo hamwe na ithuĩ na comment ciaku na feedback ciaku. Koguo nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ ũkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ngacokia ngatho kũrĩ andũ a bata, kũrĩ Archbishop John Githire wa Theophilus TV na Theophilus Churches na Bishop Rachel Wangari wa Theophilus TV na Theophilus Church, na ngacokia ngatho kuri my producer na my editor na timu yothe ya Mumbire wa Mwanya. Ngacokia ngatho muno ngaiga muri andu abata na Ngai amurathime. Ona we mwiroreri wakwa wi mundu wa bata nikio tukoragwo haha ni undu waku gukuhe mwihoko nawe ukinyite muicori kana wina mwana kana uragerera undu uraigua ta urakinya muicori tiga gukinya muico. Kiambiriria muico waku ni kiambiriria kia Ngai na ndagukinyitie hau nigetha oke agutiganirie agukinyitie hau ni tondu ni akwendete na wokira rucini ririkanaga ati Ngai ni akwendete na nikio wi muoyo na nikio tukaga haha gukurehera maundu andu mari na wathe ngurani tukienda gukuonia atiriri we wi muoyo we wi sawa ona me sawa yes no wena ena Mumbire wa Mwanya no ni arahota guku encourage. Alex muthenya wa umuthi ni ahota guku encourage akwira ndukahithe mwana ucio wihe hinya mundu ni araku encourage no we wi no hoti yona wa guthie gwetha kawira kana kuruta kawira ni urakinya handu ni kurwo ni hinya urorwo ni hinya niki tiga gwitikira kurwo ni hinya Ngai hamwe nawe urio ngika moko maku ni marathime arageria moko maku ukamera moko makwa ni marathime gutira makania kire uragerera gutira makania challenge icio uragerera
gutiramakania andu aria mago surroundete uria marakwira kana uria marona we uria ureyona. That is what matters most. Hakiri ciaku kana hinya muingi we meciria-ini maku, kugo meciria maku wamonia ni ukuhota wonia meciria maku ndukuhoteka. Koguo until we meet next time, Ngai amurathime muno. Thank you na mugie na wiki njega. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie
nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo ona wi kaburi-ini. Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.